Mutaratara wa watho wa kunyabara ruhonge rwa waki wa manyumba na wendia na ũgũri wa mĩgũnda ũrĩa wendekithĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Trans Nzoia ALLAN CHESANG nĩguo gucĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, aingĩ makĩoneka kwaga kũiganĩra na mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ mũtaratara ũyũ. Bodi ya wandikithia wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki na ũrũgamĩrĩri wa nyũmba nĩyo ya ica ikuhĩ kũregana na imwe cia icunjĩ cia watho ũyũ, makiuga ndũhotete gũthutũkania gatagatĩ ka ataaramu a waki na ũrũgamĩrĩri wa manyũmba kuma kũrĩ aigithia rũhonge-inĩ rũrũ. Mũndũ ũrĩa ũthiĩte cukuru nĩgetha athomere kothi ya real estate aumaga arĩ professional wa real estate. Rĩu kuga atĩ mũndũ ũyũ wakaga manyũmba kana kambuni ici cia mĩgũnda cigũra mĩgũnda ikaga nĩgetha ciendie gũkorwo cikĩregirĩtwo thĩinĩ rungu rwa watho ũmwe gũtiagĩrĩire. Tukauga maũndũ macio merĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtigithanio. Eunice Macharia ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno na kũrĩ ũguo oigĩte nĩ maretĩkĩrania na rĩendekithia rĩa kũnyabara rũhonge rũrũ, makĩria kuona gũtikoragwo na watho wa kũnyabara aigithia kana developers rũhonge-inĩ rũrũ mũgarũ na ataaramu arĩa makoragwo rungu rwa bodi ĩno. No nĩ tũrasupport ũhoro wa atĩ developers o enyewe tuonete gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, especially andũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tondũ nĩ twendete mĩgũnda mũno, nĩ twendete title mũno. Ũguo nĩ hakinyaga handũ ũkaigua kamũgũnda nĩ karatangathwo handũ na tũgateng'era gũthiĩ kũgũra ona tũtoĩ ũma wako, na andũ aingĩ nĩ macinĩte mbeca ciao makĩgũra mĩgũnda. Mũtaratara ũyũ wa Seneta CHESANG wendekithĩtie kũmbwo kwa bodi njerũ ya kũnyabara honge ici cierĩ kũhĩtũkĩra kwandĩkithia na kũheana license kũrĩ anyiti itemi, gũthaitĩra aigithia kumana na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rũrũ hamwe na mangĩ, na yũmbagwo nĩ arũgamĩrĩri kuma honge itiganĩte ta ministry ya kĩgĩna ya mĩgũnda hamwe na angĩ arĩa ti ataaramu rũhonge-inĩ rũrũ. No ta ndagĩtarĩ kana engineer kana surveyor ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo nĩ bodi ya bodi ĩyo enyewe ĩtakoretwo na directors na competence icio cia wĩra ũcio kana matara understand wĩra ũcio. Kũringana na bodi ĩno watho ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũiganĩte kũramata rũhonge rũrũ na ũguo gũtirĩ na bata wa kũgũcenjia, gũkũ makiuga marĩ mũtaratara-inĩ wa kũgũtabanĩria mogarũrũku nĩguo kũgacĩrithia na makĩria. It's a very good draft that we have that only needs a few to be worked on in a few areas, and then it can be presented to the cabinet. Indeed, we are working with the ministry, and we had discussions with the cabinet secretary and the PS in the State Department of Housing to see how we can progress it further to completion. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kĩama kĩa mathoroba bũrũri-inĩ kĩreganĩte na mendekithia ma watho ũyũ gĩkĩenda ũteanĩrio ũrĩ wothe, makiuga gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na mawatho maiganu ma kũramata sekta ĩno. The proposal by the bill to have an unprofessional board regulate professionals is shocking. ISK will not allow its members to be regulated together with developers who are business people. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mohora wa Gunya.